itunda ria kura muno ndwe ni rigethagwo rikarindwo meru kana kigwa kwaca kiria gikurite wega gigwaca ya haria gitina nikio gicama kana kiratina tikio gikiaga kiria ni tondu wa matuko maria maharia gatene. Okay, tuka thiini wa ndereti ari kwi Barita Friday ni thiini wa kayukaro riri tukorwo tugikiaraniria maundu meri matatu mege mainie na mitongoreria ya bururi na muno makiria tugithie riu thiini wa county level ni tondu thiini wa county riu majenzi na muno maruga ni makwenda kindu kiretwo woigiririki na transparency no brenene nyambe nguririkanie muhotani ndi nake na ni kuhitukira *317 hash gukwirita wikire gatagati ka ciringi 70 nginya 1000 ati ucagure box imwe hari 5 nigetha wihotanire muhotani egwitwa ati nani huyo? Aretwo Miriam Wangari namba yake arigetie na 552 Wangari. Hello. Hello. Kweru atia? Ndi mwega. Wi mwena uriku? Mwena wa Kamwagi. Kamwagi ke Kiambu kana ke Murang'a? Ke Kiambu. Oh, nete bika ku? Kureithia. Ng'ombe. Na nguku. Oh. Thaici ndaigua biacara ti njuru. Ti njuru. Ngoca nguku ndaigua ni njega. Ni njega muno. Riu ndirenda kumenya uria we kwa box ne box ri kwa thura. Ndathura box namba 2. Na uma na mbeca cigana hindi yo kiigirira? Ndigirire 470. 470 wahotana ki? 200 tanjira ma. Kai. No kuigana. Mana heho eno tondu tukiraima nyumba. Wiconjo muno. Tugeithanirie mwena ucio. Ngumageithia othe na nyue ndaiga murathimwo. Amen. Ni twakena. Kuma kwe Miriam tucokereria guku thiini wa studio na nigetha tukorwo tugikiaraniria. Twina Mheshimiwa Isaac Bae kuma kule mwena wa Githioro ward kuria thiini wa county ya Nyandarua. Twina Mheshimiwa David Mwaura oronake kuma kule mwena wa Ndenderu na yeo kuria mwena wa Kiambu. Tugukorwo tugicira iguru rigire woigerereki na njira yigie mihuthirire ya kigina thiini wa county toima thiini wa national assembly kana guku national thirikari no national ino ya president riu tuthie kuria thirikari ire ya governors tuko tukiandia na utoni cio nio nyavara nio mathondekaga mawatho na nio maturugamagira thiini wa matura twaranirie nao. Mheshimiwa Bae nyambe ndimunyitio geni mena Mheshimiwa Mwaura na nyambe ngunegererie Mwaura tumenyithie Nyandarua atiga kuhana atia. Thank you. Ndakugeithia mwirori uri wa Kameme haria hothe uri bururi-ini witu wa Kenya. Mukira ngeithi kuma kuri nie MCA Isaac Bae Kamau. Witu ni kuria Nyandarua mwena wa Kithifiri. Odi etagwo ya Githioro. Githioro ward. Bururi ucio niguo twakorwo gicomoka rucini ruru. Ni bururi mwega. Wina heho nyingi. Guko korwo Nairobi ni murauga kwina heho ukaimumenya kuria heho eturaga. Guko outside temperature A11 kore gwitu rarenjira rucini 6 and 5 ni muraumanja andu aitu ni makimenyerire uguo koguo no kuigua baraigua ta kuhehete hanini riu riria wi Nairobi uraigua ta kuhehete ni hindi nakuo kuria andu maraigua ni kuhehete makiria tukite nigetha twarie maundu maigana ona tucenjanie ugi twaranirie tumenye bururi witu kuria urorete na twarie na maundu maria hihi mangikorwo maki affect itumi ni tondu turi a bururi witu wa Kenya na korwo bururi witu wi mwega ona ithu tungiagirirwo noguo ungiaga mucamo ona ithu tutingicamirwo o mundu wothe hari angikorwo ari kwina thina ona ke thina ucio no kumu affect koguo nyambe ngeithie mwiroreri wakwa in a special way wa Nyandarua county na makiria itonga ciakwa cia Githioro tondu acio nio monire ni njagirire kumatungatira riria maragia na Ngai makemera tuhe mutongoria Ngai akimonia nie koguo no nginya ndikirutanirie na nditume gutigirira ngoro ciao itinainama na ndirutanirie na haria ndakora itegwika wega ni njui nitwaranagiria ni tondu Jay-Z ni mareyumiririe na ni mangenetie tondu marabundithirie mutongoria wothe ti ihinda ria gutuika kuigioterwo ni ihinda ria guthikagiririo ria andu aria makwandikite maroiga uhoro wa twathurwo tugatuika ta Ngai uhoro ucio wathirire otene ria horo wa makingi maheririo aria mathanaga thiugire uria horo iboko riu thaici ni ihinda ria waheo wira ukoragia maikarania na andu mugathikaniriria
na ucio niguo mugambo wakwa na nitugukirunga maria makiri mbere. Oya. Thank you. Na nikio igwaga ndakwirwo nawe niwe gitonga giakwa ngetingoria muno ngakuria ungigithia hau nani ithie ku. Okay, nitunyitanire. Mheshimiwa Mwaura Ndenderu kuhana atia nyambe ngugeithie. Kwa muno Maina na Ndenderu ni kwega. Na njuge Ndenderu kwina kaheho no gatikihana karia ka Nyandarua. Gikiuge Nyandarua gukihana kuria Ngeretha uria ukihete. Na njuge andu akwa Ndenderu niega ndimageithie muno erori othe a Kameme TV ndimageithie na njuge ni thengio ni tondu wa gukinjita guku Maina o ringi na ndikire na uru. Yes. Thank you. Bere hatunengereirio ni director Gatuni kethi no agatheti ya People Daily twambiririe nako. Mheshimiwa no tuni gikanyangirwo thi. Ni ni ndakanyangirwo thi. Niki woragio ma. Na ngwiciria reke njuge ni siasa tondu siasa andu mangiaga ukierewana ni ikirehaga bara na nikio ni ikirehe bara ni tondu wa atongoria amwe kuraga gwitikira ati maundu maria metikanitie namo kuri na andu ange mangi makararia na kana kwa gwitikira ati turarutira Wanjiku wira twi hamwe na gutiri project cia abunge kana cia ma MCA kana cia governor kana cia president project ciothe ni cia andu a Kenya. Riu ni ndakihuragwo ni tondu wa gwithie ukihingura TVET ikire gwakwa itagwo ya Wangunyu. Njugwa twaniriria nga wanu ciringi we. Reke njuge ati ni wahiteirie. Reke njuge ni hatira andu ndahiteirie tondu ni kirima tukoretwo tukiaria uhoro wa one man one vote one shilling na maundu mau mothe ni makwariria Wanjiku witu nigetha tugie na wigananu no muno kiria giatumire muno kumire ngahiha ni gukorwo ni tukoretwo na mubunge wa Kiamba Mheshimiwa Wanjiku tugakorwo tukiurania ciuria cia development kana cia projects iria cie thiini wa Ndenderu. Na njuge hihi no korwo muthenya ucio ni akiamwira ikiugo muthe ndiguka kumuria kiuria mbere ya andu akwa riu hau niho haro ya kiumire gwituika ndigukeingira mucemanio riu gwituika no mwaka ngiume na ningikiuga ni gwakwa no ndiakio ni ngibangirwo ati no ndikihurwo. Pole sana twakena kuona ri sawa tondu ugikurumio ni muingi ndu riu no ndu othe ungiumira ni horo ama no tuigwa ni he goons cia thondeketwo nigetha ciuke cimuhure muno thina uria tukoretwo naguo bururi-ini witu ni ndu wa ku import andu kuma na nja matari award tondu andu ingi taru aria mahurire ti award ya Ndenderu ni andu maumite na nja angi maumite Banana aria angi maumite Gikuyu aria angi maumite Kabete na kuri andu maumite Limuru riu uhoro ucio andu acio moka matire na ngoro nawe tondu tio tongoragia andu acio ni guka mokite magoka award yaku na ni marakirihwo riu koguo ni marakimenya makirikia wira ni megukiona mucara hwaini koguo no mwaka makiruta wira wao na maruta wira wao kuhinya no ni uru muno ni tondu wira uria maheo ni wira wa kuhura na to kuhura raia ni kuhura mundu muthure mundu muthure wikarire giti na agikorwo mundu muthure ni ukihurwo ri ndu ukiona nake Wanjiku wa kawaida akiri handu horu. Thank you. Kemukona competition iwe Mheshimiwa Bae na atongoria aria angi ni guotaniro yanyu na atongoria even na national level ikoragwo ihana atia? Nyambe njuge tariu na ni wega njuge wega muno ngwataniro ni kukuringana ni atongoria ariku tondu kindu kimwe kirangia atongoria ingi ni guoya wa kana mundu uyu ni eguka kurugama no ni kuringana na ni iyo ti ibati gukorwo kiria ndibati gukorwo kihingiriria kia kurutira andu wira makiria ma mothe ni tondu gutiri mundu ungiritio kurugama ona wewe mwenyewe ngigwa ni ukurugama gutiri mundu ungikugiria ona muhunjia pastor hindi ciothe riragĩria gwatuĩka reverend ona ke reverend ona akĩhunjia harĩa mbere ya kĩrũ akĩhunjagia akĩhoyagĩra andũ nĩ ariragĩria gwatuĩka bishop o mũndũ wothe nĩ arĩrĩrirĩria no rĩu rĩ irĩrĩria nĩ rĩrĩ ihinda rĩarĩo ũgakorerera atongoria aingĩ angĩona ta wagĩa na rĩtwa kana ta wanjia kũgĩa na hinya kana ta wagĩa na gũcaina kĩrĩa ekaga nĩ kwanjĩrĩria gũthondeka njĩra ya gũkũrenga magũrũ ageria gũkũ especially ũcio igũrũ ta rĩu rĩngĩ Mheshimiwa rĩngĩ nĩ athia caina
no nginya ngigeria kugika atia kurengwo maguru no kariganirwo no ngirenga mundu maguru ni hinya umuheaga to taru riria wathire mheshimiwa toyo agitumirwo rege gun makimwatak ndugecirie mucemanio ucio ngi ni agathie ike akorwo nake na andu ake 15 no guthima murigiceirie andu moe gwibanga na ndagakorwo agithii nao nigetha makarwe akorwo agithii nao nigetha haria ari guthukirwo ri to taru nie wa mbere ni ndithia hana nie thiaga uguo ndi ike na nie ndikoragwo na mbara na mundu no nginya handu nginya ukore mutongoria ndi aguka guguthogothera gwaku na nie njugaga mirwire ya mbara ni mingi uka guthogotha na kimero ni guthie kuhe andu horo wa matori ikaranagia na andu gutire mundu ikaranagia na andu ta MCA nie gutire wiki ethiraga itathiete itari wadi yakwa maita matatu nginya mana maomboreci-ini uthoni-ini pate icio ciothe nie ni thiaga ikaranagia na andu acio na njikaranagia nao tondu ndimetigagira tondu nio manyandikire the problem ina turagia nao na nio ngwenda gukwira ukorwo kuri andu marekire giko kia bata na tiga mangioneka ta mataneka wega ni njui ni marekire wega ni young people Gen Z ni maratumire atongoria ngi meri araizi atiriri ona warikia kuheo wira uyu ni muingiri ikarania na andu aya ti meigua ndio menyaga atongoria ingi taru bunge aya meiguru maikaragira nyeki muthenya uria siasa ciambiriria ukora mundu aikarire nyeki akinaga na atumia no muthenya uria athurirwo arikia guthurwo kumania hau ni atuika king mundu ucio nginya kumugeithia na guoko ndi ukona ni aragwetigira riu koguo ihinda riu ni ikinyu andu marikie kumenya ati riria wandikwo tondu ni contract ya miaka 5 ikarania na andu acio wega andu acio no mangi go promote na no magucukithie ta bendera na ngai atigwe ngai kabisa aya no wega gutire uthomaga na riena riu no marathoma ngwici haria mundu aikarite na ria makiwa tukumakage gukotwa mageithia ni marakiona riu kwanyitanire riu ni kunyitanire kwanyitanire Mheshimiwa Mwaura twageria guthuthurira katuni gaka ke haha nigetha twambiririe ndereti itu turerwo only the wearer knows where the shoe patches uyu ni mundu gwitwo mucaria riu tu okire na all ministries kira tuko ni gukiandikitwo na federal mbere naragia kuga atia anjiko uyu reke njuge atiriri Musalia Mudavadi gaka ni kahinda gake ga kwiridim na ngwiciria na mutongoria wa bururi akimunengera arugamire ministry ciothe na agibuta aria minister aria arabutire othe aramutigire tondu wa gitumi na aramutiga oro uguo na njuge ihinda riri no onia Kenya kana ni potential presidential material 2032 riu koguo uria ekurugamirira ministry ici kamuiria gugithuritwo cabinet ni ekuonia Kenya hinya wake kana uria tukiugaga Mudavadi andu ingi ni maugaga makauga Musalia Mudavadi ni muthuri mwega na ni mutongoria mwega ndari haro ndari ngui na ni akoretwo thirikari ni miaka mingi ona okorwo akingirite munini muno no makauga mamurora ndakinyanira tangetuika president wa bururi wa Kenya riu agakorwo hena gatithio no president riria aramutigire chief minister na aracoka aramuhe wira wa gukorwo akirugamirira ministry ciothe riu niwe in charge ucio ni wira munene muno na hau ni kigerio arekithio na ngugiciria turi a Kenya ni tugukimucuthiria tukionekana no agituike material ya gugatongoria bururi wa Kenya no nyende kuga atiriri ndironire gatuni kangi kandikitwo ati aretwo Akishiba hari gikaga ati Akishiba hongei kindu ta kiu uguo kindu kimwe njui ni ati mahinda ni macenjetie na macenjetie na njira hana u tureci uhoro wa 2032 no tubatie kuyuria ni ati atwikite kwa ihinda riri ni change iri kwareheire andu gwake kuma miaka yothe aturite ni kuri andu gwake mangejivunia kana no ritwa inene na ni ihinda ri andu kwimenya kumenya atiriri ihinda ni riri kinya tutiga nginya guthura mundu na ruriri rwa gwake twethe mutongoria wina bata na andu niguo tondu no ngitongo no tongiona ngero Nairobi ino yothe no ngero meciria ciekuo nduri hindi uriria makiria ma thani imwe no ongereirwo kanuthu arikia kuria thani imwe ona itanda nduri komera igiri riria mundu wothe kwanjia kugia na potential ya kwamba kumenya ati mwito uyu Ngai akuhete wititwo nigetha ucenjie environment no ucenjie andu utige andu me handu ri barabara iria itari cia hingurwo ta iria hinguraga kuria gwakwa itari cia hingurwo kuma hiria ya uhingure bara iyo iragwo ndingihinguka uhe andu mai andu matari mona mai utigirira ni mona mai uike maundu maria tofauti na maria manekwo ri hau niho tugakorwo tukigia na atongoria mari na no njire bururi witu
na nĩ wega njuge tondu he kandu nguthoma ngathĩti-inĩ ingawa ndiĩ kana hau nĩ ũrĩki thaa ici ũguo rĩ anake aitũ na airĩtu aitũ mararĩ bara makĩrũĩrĩra kĩndũ gĩtagwo kĩhoto no ũmũthĩ ũyũ rĩ baba mũthuri wa bata hau thutha na gabakũri kandĩkĩtwo 6 aheo mamĩnĩsta atandatũ acokia ao bara nyokuo acokia njoho mekĩrwo kũ ũrĩa ũngĩ nake na gabakũri kake mwena ũyũ ũngĩ agaĩrwo arĩa mararĩ kũrũĩrĩra arĩa marakuire rĩ ndũkuona mwanake ona ũmwe ahokeirwo wĩra ndũrabatara kuona anake mũndũ ũcio mũnini onake tuone narĩ ũmwe akĩngurumwo nĩ kũheo wĩra reke aheo wĩra ngairwo in fact to ũcio ndangĩnengerwo wĩra rĩ agĩgeciria kũiya nĩ ambire kũnderiva agĩgeciria kwanjire gũtuĩka mũtaperi kũmenya raini rĩ nĩekire maũndũ manene na namba 2 ena kĩoneki koguo nĩ aramba akamenya ingĩherwo wĩra haha njĩke mĩhĩtia haha ndadestroy mũtũrĩre wakwa nginya wa rũciũ nĩ tũtongoririo bado nĩ andũ aya maikarĩte mũno rĩu nĩ tũragĩbatara na andũ acio anini matukatukanio reke tuone marĩtwa matarĩ monekana makĩheo wĩra reke tuone mũndũ mũrarĩ mbere harĩa Nyanjezi akiuga we need change akĩheo kawĩra kamwe aheo wĩra wa Namwamba ũcio ũrarĩ wa Namwamba mwanake ũmwe tuone sport ĩgũthiĩ atĩa tuone kana nĩgũtwehereria mĩkora ĩno ĩthiaga kũrĩhana mĩbira ĩgĩthakwo kaiguaga atĩ okorwo my brother ndegũthaka rĩ gũthakwo tucenjie tuone kana nĩgũkũgĩa na change yes thegio na tũrĩra hau tuone twacenjia mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mwaura tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ tarĩu ũngĩrora ngathĩti ciraria ũhoro wĩgiĩ ndeto ya gũthondekwo gwa thirikari national unity ĩyo na gũkĩrĩ andũ arĩa makĩrĩ na interest yao ndio wanu waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩno no mbere nene reke mwĩroreri nawe twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kora kwa X na Kameme TV Kenya nĩ kwĩvarĩra Friday thĩinĩ wa Facebook akone Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwenda na ma noti gũgĩtua cira ndio na mbia na iria ndĩrakũririkania thĩinĩ wa ikereka tũkĩambĩrĩria weekend no ambĩrĩrie na njĩra ya mwanya na njĩra ya kũgĩa kĩndũ na njĩra ya kũhinya *317# ikire gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano no ihotanire nginya 500 nĩ kũhĩtũkĩra *317# ikire gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio kuona hau ithano na ũkorwo ina kanya kega kwĩhotanĩra mbeca iria ũgũkũra hau kimanjika kinene kia 500. Mheshimiwa Mwaura tugicoka ntondu nginya onokorwo maybe mirugano ni rari kundu guothe matauni-ini mothe county hakuhi ciothe na thaici ni kuroneka andu ni meyarite ni mambiriirie nigetha mathondeke thirikari gatheti ya muthirari uhoro igie Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto tire mweka na meri ni maragia na nginya micemani ya keheri-ini magiciria uria meguthondeka thirikari ino na uria maguthondeka mathuru amarehwo ministers kuma mwena uyu na William Ruto agioke na andu ake ndeto ino maybe thini wa ground ko kumuro ima irathi ate reke njuge hatutigire gukinya hau turi thirikari ya Kenya Kwanza no ni tondu wa atongoria itu kugayukana na magakorwo matirathikiriria uria ground irauga hau ni horo matukinya atongoria ni uroiga horo wao ndari horo wa andu aria makoretwo magithiurukiria president okay abunge okay tondu tuonete kahinda ka mwaka umwe na nuthu kuma twathurwo ni makoretwo makirwa na muno abunge agicigo ya gatagati riu riria marathire mararwa mathie ground handu ha moke maruhingure project na marie maundu ma raia ni kuhurana ni uronire uria ta Kiambu gwitu kwanyu ni kuo gukuite koretwo kwina bara nene muno tukiingirira governor wa Matari muranagia ki by the week ya reke njuge na ti uhoro wa raia ona ti atongoria niki muranagia atongoria muranagia mararwa no ti uhoro wa raia tondu ungirora korwo ni maundu maria Wanjiku arenda maundu maria Wanjiku arenda ona ithuĩ ni turakiona twita county ati ona governor no rutite wira gukira abunge riu koguo ndikuona ibara ino ikirehwo arutaga wira igwa rumirio ka arumagia kirutaga wira wena muti utakire matunda ri ndukihuragwo ki ndwikagirio ki mahiga koguo ngiona akikirio mahiga ri ena matunda riu ni maragire ku focus na turariganirwo turi atongoria a kirima ati ithui tuturite twina bara na andu aria angi tondu tuonagwo ta twi mbere muno twathie ni biacara-ini twathie ni mawira-ini twathie ni uhoro wa utonga wa bururi mugikuyu ni gukoragwo agitongoretie haria riu koguo ni tukoragwo tukimurikwo muno na riria turagwa niguo andu aria angi makenaga riu kaundu kau karokire andu mararumania ria muico ri
Raila Odinga nĩguo araingĩrĩra mũrango wa thutha aingĩre thirikari-inĩ. No nũ warehe Raila Odinga? Nĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa kũrumania kũrĩa tũrarumania. Tondũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma tukorwo atĩ atongoria aitũ matiraiguana na magathiĩ into public na makahũrana kwĩrĩia makokanĩrĩra mũno? Nao Gen Z rĩ, anake aya anini rĩ, magatwĩrorera mĩaka igana maraiga cigana nĩ cigana. Koguo kĩboko kĩrĩa tũhũrĩtwo nĩ anake aya nĩ ithuĩ tũrekire atĩa tũrehũrire. Kangĩkorwo no tũ blame ayuthi atĩ nĩ mararehire maũndũ maya ma demonstration, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩ tũmonetie kana nĩ tũnyitanĩte na nĩ tũmonetie wĩra ũrĩa tũrutĩte? Tondũ gũtikĩagĩte wĩra ũkĩrutĩtwo, no tũhotete gũkorwo tũkĩra Wanjikũ kuma twaingĩra twĩkĩte ũũ tũgeka ũũ tũkinyĩte haha, ithuĩ tũkoretwo tũkĩrumania na tũkoretwo twĩ magathĩti-inĩ na ma-TV-inĩ tũgĩthima na hinya kũrĩa ground. Koguo nake Raila Odinga rĩ, arakoretwo agĩetha kamweke nĩgetha one harĩa ekũingĩrĩra thirikari-inĩ. Na thirikari Maina nĩ ĩrĩ cama, thirikari nĩ ĩrĩ cama. Rĩu koguo ona wona mĩaka yothe Raila Odinga atũrĩte endete kũingĩra thirikari-inĩ, nĩ aramenya atĩ angĩingĩra na heo maminista acio arenda 6, nĩ aramenya we ona gĩciaca nĩ acokereria. Koguo ithuĩ twĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza tũtiagĩrĩirwo nĩ kũblame Wanjikũ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩblame ithuĩ enyewe, tondũ ithuĩ tũragĩrĩire kũiguithania na mũno mũno nginya gũthiĩ nginya to an extent atĩ MP mũthure MP nĩ egũthiĩ TV-inĩ agathiĩ kũingĩrĩra deputy president na agathiĩ kũmũruma na kũmwagĩra gĩtĩo. Na reke ngwĩre Maina, gũtirĩ mũndũ ũthuragwo, ona ithuĩ twĩ haha na mũhecimiwa, gũtirĩ mũndũ ũthuragwo akaingĩra gĩtĩ ũguo akapicwo atathurĩtwo nĩ Ngai. Koguo ona twarumania gĩciaca nĩ tũrumania tũkĩũrania atĩrĩrĩ, kĩoro kĩrĩa kĩregete gwakwo nĩkĩ gĩa public, thibitarĩ ĩregete gwakwo nĩkĩ, tũranie ciũria, no tũtigakorwo tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkwagĩra gĩtĩo na tũkarumana na mũno mũno nginya kũruma andũ arĩa me harĩa igũrũ. Tondũ ona ndera andũ angĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno President William Ruto arathura deputy president rĩ, nĩ kwarĩ na ngucanio yarĩ nene mũno, na MP makĩria maigana rĩmwe matiamũsapotaga, masapotaga Kindiki akorwo running mate. No mathiĩ harĩa hetagwo Waterfront metereire atĩ nĩ maikarire president ndegwĩtĩkĩra gũthura Rigathĩ Gachagua rĩ, deputy president rĩ, William Ruto president witũ athire kũ announce atĩ deputy wake nĩ Rigathĩ wa Gachagua, mena nja matarĩ maraingĩra kũrĩa Karen. Rĩrĩa monire TV-inĩ atĩ nĩ kũ announce ara announce deputy wake na ara announce deputy Rigathĩ Gachagua, nĩ gũteng'era mateng'erire, ngari ciomboranire kũmbũrana na magĩthiĩ thutha wa president, magĩgĩthiĩ magĩka atĩa, magĩgĩthikĩrĩria nake announce. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ president onete he deputy president Rigathĩ wa Gachagua? Hihi twĩyũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa Gen Z na demonstrations ĩno rĩ, korwo ararĩ na deputy president ũngĩ rĩ tiga Rigathĩ rĩ, kũngĩhana atĩa? Hihi nĩ angĩrĩ na hinya, kana hihi nĩ angĩrĩ na mũndũ ũrakĩmũmĩrĩria, kana hihi thirikari nĩ ĩngĩrũgamĩte, kana nĩ ĩngĩrĩ ngũigua kahinda gaka? Tondũ ndarora ngona atĩrĩrĩ, our deputy president ona amenwo nĩ atongoria arĩa marakĩmũmena, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo perfect, gũtirĩ mũtongoria perfect, mũndũ nĩ aroragwo na strengths ciake na weaknesses ciake. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, thaa ici kĩrĩma, our deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũnyitĩrĩire kĩrĩma he William Ruto. Haya, tũnyitanie ndeto ici cia mũhecimiwa na menye deputy nĩ tũrĩte ena mĩtego ambĩte kũrĩa State House na mĩtego ĩno ona ĩrĩ kũu rĩ, nona rĩu baba nĩ okire na no mĩka rurikana onokorwo ndiuga nĩ werĩ atongoria mũno makĩria gĩkĩro kĩa ũmbunge na gĩa seneta na governors rĩ, mĩario ĩrĩa makorirwo makĩaria mĩrũrũ mũno ya Raila Odinga, na hau niho ona ndogo ya president Uhuru wa Kenyatta yatuĩkire yorĩra nĩ tondũ nĩ arehe handshake 2017. Then maũndũ megũcenjia atĩa thaa ici, kana tũkwĩhocia he Gen Z? Gen Z nĩ marethetie Raila Odinga thĩinĩ wa maybe discussion, marethetie Raila Odinga thĩinĩ wa ministry-inĩ nĩgetha atĩ bũrũri ũthiĩ na mbere, na inyuĩ mwĩta atongoria mũgwĩka atĩa? Rĩu
ona ngwiciria ngurikia na hau oria unginjitikiria nyambiririe haria hari kiugo mwecibu uga ati mutongoria thuragwo ni Ngai na niguo no ni ngwenda gukuririkania Ngai atumaga mutongoria athurwo na njira igiri mungikorwo murakaritie Ngai amwe ya mutongoria mukwirira mungikorwo murereire Ngai amwe mutongoria mwega amwe ya mutongoria mwega wa ihinda riu koguo wa mbere Ngai no acaguraga mutongoria na no amwe mutongoria mugukaya mukaririkana ni kuri Ngai. That is number one. Wow. Na nikio niyo na nie ndi mutongoria nie ni hoyaga muthenya uria Ngai aritumaga nduike mutongoria wa andu na ne njugaga to nginya ndongorie no hindi yothe riria ndikorwo nginengerwo utongoria akandua mutongoria wa kuruta andu ake thiini wa uritu uria marari thiini waguo nduike mutongoria wa gutuma magie na buthi na mutongoria gutuma andu acio makenerere utongoria. Okay. Undu ucio ngi ndeke njuge horo wa ndwaria maundu ma Rigathi na muthuri ucio ni mwega ithuĩ twita ruriri hari handu twatereire ikinya na riria tugetikira ati ithuothe twina mahitia niho tukahonera. Number 1 gutire kindu kiuru ta gwireka muthoni wa oke agubangire gwaku nginya bedroom. That is number 1. Ureke muthoni wa aume okurie kuma wewe ne kurio hikanitie kuri maundu toy ma mucio cio na ndungimamenya uri ungimamenya ni murio waku na koguo no njuge mahitia maria twekire na no njuge ni tuonetio ni kiunjuri ni monete ona Moses Kuria no onete kwa ubari na no wega to ni monete mahitia maria twagire namo. Number 1 tutiagire na mutongoria ku group leaders na ule njugaga muthenya itu aburu tubwendete buru tumuhoyagira retired president no ni angianyitithanitie rurire makiria agitwira turore na guku ni angiakoretwo twikirite ngari ni imwe na agatuhoreria na agatimukira mundu tukarora ini imwe. That is number 1. Hau ni twagwire kandi turamenya mistake iri cokagirwo. Number 2 thai turaria nawe ri rurire rwa Jaruo makigwetwo our brothers a Nyanza ri mbica ya mbere ya Bauka ya Raila niguo tungigweta thiini wa Luya Radri twamba kuona Mudavadi na Wetangula no thai ci rurire rwitu tungiragwetire mbere Rigathi ona twingi tutironekaga na nie ndi mukenu ni Rigathi kuhinyiririo. In fact ndi mukenu ni Rigathi gutindikwo muthuri ucio thai ci rurire rwitu aretwo ndari wa power andu ni mamwendete ararugama uguo andu makarugama niguo no ndu wake to nake ni arugamire na kihoto makiria ma mothe ni gwenda muririkane kwina uhotekeku ona Ruto ndawa ya Rigathi oyaga ringi Rigathi rikuona tari soft ringi oyaga Rigathi ni kuona ni one term president tondu Rigathi atuikite deputy ani one term MP ni onete mundu ndari na umenyo muingi muno no akariganirwo atiriri na Rigathi ri ari thiini wa administration na no ngwire nginya ona matuine ri kuri athuri 28 na no kuri araika na ni wiguaga ati ni magia cirikaro ingira Ngai tondu kuigua tuigua na president witu ru ihinda riake agakinya akauri andu ta Rigathi expert a security na no ngwire ndake no turaria nawe ni muronia Rigathi akeria gukirirwo ni kuga horo wa information wa intelligence no nie ndi ta mundu kiumbe mutongoria MC urathima na maitho make no ngwire kwina hotekeku president ndamenyaga information ya mbere andi na maundu meri mangituma ngwire kituki ndekero turaria nawe ri president ni atwikite darling wa America itiguo mabururi ma nake kibakirire ingirire ri moya ri darling wa America aingira akigia na relationship njega na Asian country that is China na mabururi ma mwena uria bururi itu nigetha ugicenja cenja thaici president witu ni darling wa America nginya ona kuru kuratwika ati NATO no itaithiririe bururi wa Kenya kugia na kiundu no igure kaundu takau ucoke thaici kwina bara ya mabururi ma Middle East ya kuria kungi acoke andu aria urenda makurehera information ni athonia mwena uria makurehera information iri matingikurehera na nie kone nie president ingikira mundu wa NIS uria ndiramenya ucio na ngitemwo no urire nie ona ingikira nginya ona no kubanjikira wagwa ingi make sure ndekira arirehaga the first information no tukirira Rigathi no ena ni aramenya maundu maya uria marathi ngirikia njuge hau njuge atiriri ni ihinda ria bururi witu kuhona reke njuge uguo na no njuge andu ni matige kuingirira dirisha president karathiri ni ekire andu na anake aya marathire barabara tuone mwanake mwe ni ndakene he mwanake wetagwo Zaki Kinuthia ni Zaki Kinuthia tutiari murengo mwe tondu ari wa mwe no ri ungi na ni Zaki ona ndingiendire ati gukorwo tukiagiu nake tondu nda no Zaki ri ni aheirwo wira na ni approve no ahote reke riu twambe tuone mwanake omwe ri akinengerwo giti kia minister wa youth
uranjira ate turanengera minister wa yutu kanengera mundu na miaka 50 tungirugamirira ate youth tutigiana mwanake ungithie Oparanya yake na nirutite wira Kakamega ko kiharo kiu kia Bukugu stadium kianjitie gwaka ni Oparanya gutire kindu no guthie tu na miwani na guikara smart na gukura kuhurwo mbica akura kitu wacha hiyo kiti kama hiyo ya youth reke tuone mu youth hau reke tuone mwanake ucio morari na tuone mwanake urari front line ya kuga things must change nirona mitego ya Gachagua tegutegia ategutaga mundu atiriri kai yambukire kana nake ategire mitego ya Gachagua yanyitire ni anyitire 2027 now you mark my word assurance ya Ruto gukona kura cia kirima ni Rigathi agoka na Rigathi kana okena kiama kia nie ndi wa UDA no kireke gatuma Rigathi akore strong 2027 ni agoka na kiama giake kitagwo A na Ruto arehe giake kiria gakorwo ena kio kana ni UDA kana ni kingi seat uria TNA na URP ciari na kirikio gigateithia ruriri tondu ndukahinyagire muno wina leadership wina leaders na tungiaga unity muthuri augire horo akindu gitagwo unity na ni mbakaga ngitheka ngiona mundu Mwangi Kiunjuri araugire ati muthuri ndatunyagwo kihembe arekagwo ati acunge acungari ugakunda no anyita no riu ri twina atongoria ega marakura matiretagirira Rigathi acunge na matiramenyaga Rigathi ona akororete hana ta acungite no ndari toro ni arakua ate okuhutia kaguthu riu tha icio guo no kwire mutongoria uria utegũ support Rigathi na ndagathiete na athi kuhura Rigathi ground ni athira at this particular time no siasa ni gicenjagia okay atirire Mohesh ni tondu discussion onye tuthina mbere na tondu ni njarie muno ya kivururi no ndirenda tondu ona Gen Z no ciukite kuria thini wa county ni gwira tumurike county hani tondu ndirega ta 10 na uguo na ithano tukinikiririe na gwira ka tobe tutongorio ni direct ndirona kana ndeto ihaha gatheti-ini no ya The Standard irari uhoro wigie thini wa karatathi kana baigire counties ni iratindikithio nigetha citige kwandika kana hiring of private law firms ni tondu mbeca nyingi na mabilioni ma mbeca iratuika irora kuria thini wa county ni tondu wa mama wa kirima ya mukoragwo mugietha na twirwo atiriri riboti ya Nancy Gathungo irivirite ati county ni irendeka ciina thirĩ wa 56 billion mathirĩ ma mawakiri. Nairobi irerwo ina 21 billion in pending bills na iria nyingi hau actually cia Nairobi ni cia mawakiri ciothe reke njuge ucio no witangi na counties ni makoretwo magiitanga mbeca na maundu maria matarateithia Wanjiku na njuge atiriri ni twagĩrĩirwo ni guka na policy na tuthondeke watho wa kuga atiriri county mahuthagire mawakiri ma thirikari na kana hindi ria county mena macira mao tondu matingikiaga macira tondu ni nyonaga ringi kwina kundu kwina migunda ngirambitwo na andu aria magirambite ni matwara county magoti-ini ni ugukora kwina kundu kwari parking cia ngari ni ciarirwo maundu ta gutiaga macira no makagurikorwo county kiri mawakiri mao no ni wega nyingi makorwo mawakiri maria marahuthira ni mawakiri ma thirikari na makorwo ni mahetwo limit ati ona wahaya wakiri county mbeca ici ndwagĩrĩirwo gukeria kiwango giki kurihana ni tondu kuu no njira imwe cia kurira mbeca waikora wakiri ukirwo riu haha cira uyu ngurihia milioni 50 no milioni 10 ni ugucoka urehe na urehe ci cash riu gakikora atiriri thirikari ni yaikirirwo thirĩ munene no thirĩ ucio ti genuine ti thirĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho tena njũria atiriri ni macira maigana county ihotaga tondu no twakĩrwo atiriri ni mwakĩrĩhwo bilioni icio mwarĩhwo bilioni 50 ri ni ciakĩrĩhwo mawakiri maya turenda kumenya atiriri wĩra ũrĩa mawakiri maya marutire ri ni wa wothithia cigana ni county ri ya benefit na ki okorwo ni mugunda county iretagia ri mugunda ucio ni wacokire mugunda ucio ni wa mbeca cigana niga tukiuga atiriri mugunda ni wa milioni 500 wakiri arĩire milioni 50 tugakiuga hau akĩrĩ fair tondu county ni yake benefit na milioni 500 no urakora ati ni cira wa mugunda wa milioni 12 no wakiri arĩa milioni 20
riu ni wira uriko turaruta tikaba tugitigana na mugunda ucio itwathi hathara ona mugicokerio mugunda ona kai riu koguo no muhaka mawakiri maraheo wira makorwo mekiriirwo kiwango ati mbeca ici itingikira haha okorwo ni ugukorwo wi wakiri wa county taru nyonaga thirikari irenda kugura mugunda wa mundu private tuge for instance marenda gwaka thoko kana marenda gwaka thibitari na itura riu riothe gutire mugunda wa thirikari makiuge community ni yabatara mugunda thirikari ithie kugura mugunda waku thirikari nyonaga irehaga value wa thirikari valuation yekwo okorwo tarakora gwitu rwaka 50 by 100 kana 100 by 100 yumaga kuma milioni 20 kwambata na iguru no thirikari ingiwa ni kugura 100 by 100 kuria gwitu ikurehe value wake wa thirikari mageka valuation magakura kia kiu turakigura milioni 10 na cigana na ithano niguo kirauma riu we witikire kana wiki atia urege na ugakiuga nie ndigo kiendia tondu mugunda ukire waku value ni eka atia no yo ni valuation mugunda ucio gwa kahinda gaka thirikari irauga ati wagirwo kuma milioni 10 na ki andu ni makiongagirira ki koguo ni twagirwo gukorwo tukiona makiri mayari magakorwo ni mahetwo limit urariria muracirira county icokerio mugunda wa milioni 200 he milioni 200 mawakiri mekuria milioni 20 no ti mawakiri ariage milioni 80 na mugunda no wa milioni 200 mau ni mathabu moru muno na ni magutwara Wanjiku hathara na nikio urona Jay-Z maraumira ni tondu wa uhuthiri moru wa mbeca na ni wega nyongerere njuge atiriri nduka he kindu gitagwo conflict of interest kana gukorwo wina ma kwenda kugia na kindu urakora twina county atoni kari wira uko mareka ndeke county ciandike competent county atoni twina na keitu na iritu megukuja brothers and sisters mathomete rigo mekite mawatho ni twandikirwo mawaki maitu qualified mandikwo ni county permanent and pensionable marihagwo makaruta wira ucio number 2 ona ithuĩ twita county reke twirutage gwika undu ria mwagiriru nie ngwiraga riria ngatwika governor minister akwa magacainaga maratathi meri ta kwana tembea ugacainaga iratathi ria gutiga wira riria mbere na ria kuona wira riria ke nigetha riria ukandakaria ria kurizaini rio ngaruta tondu wacainite mugundu gathi igoti tha icio urakora atiriri urahe waziri contract ya miaka 2 no ndungihota kumutigithia wira tondu ukiria tu kumutigithia wira uguo na atigetie mieri 3 mundu ucio ni aguthie guguthitanga na mundu ucio finally ukabidwo murihe ona tha ici county thirikari ria yariho kwari na ministers na mathai makiria ma milioni 4 ndio milioni 4 wira uri ingiruta macina ingikira macina cia maguta cia county maguta wira uri ingiruta naguo ni wira munene muno ni hinda ria andu manjirie kwiria rais na no njuge na ngiri ngiuga kiugo gikira tikio kia muico tondu uri kia muico bururi witu ni hinda twita ni mucemanio tuyuria atiriri anake ni mathomire pio airetu ni mathomire na ni matqualified pio ni atia tureka ta bururi gutigirira ni twathondeka environment ya kuhota ku attract investors moke make iganda na mafactory mandike andu acio muini wa rwimbo wetagwo Muigai wa Njoroge hindi imwe akiarire ni roho mutheru akiina rwimbo ati ni bomu tukomereirie tiyo na rajirie kuripuka ino no kanini kararipukire ripuka tondu andu ni oge ni rathomithia ciana ri tirona mawira ni to create environment tuhe riwe kambuni cia nanja ciuke cia keiganda na factories anake acio mone mawira ku mundu e busy ndangithie bara augo tu thank you na tugicokerere ni tukurani atiriri tondu tainyu bado muri young people muri andu ethi aria mehokeirwo utongoria na thini wa county ni inyue twihokeire maundu ma uthondeki wa mawatho na guturugamirira na horo ye oversight ni atia murona kungikwo nginya thini wa county level niguo tutigirire ati to hathara turathi no ni twagia also na ni kwari na platform ya kwandika andu aingi mawira handu hatuture tukaga gukunya rufithi wothe okay tukwamba guikeria nigetha tugicokereria tuketho tiri hendereti eno na turi na atongoria athure kuma thini wa county assemblies ni turanirie nao na nigetha turanie maundu megie utongoria mekwagirira na njira ikihana atia ngioka ni besha kuhitukira 317 andika *317 hash ikira gatagata ciringi 70 nginya ngiri imwe cagura box muhare ithano iria nguka nayo tugicokereria na wihotereria nginya ngiri 500 hinya *317 hash
ikira ciringi between 70 na 1,000 na no ihotanire nginya 500 cagura box iria igukenagia tugicokereria ni guka nginya kwi Varita twina non season na DJ Racy na tongoria kwa haha tutiri hendereti Orerorera Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Dial *423#. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Six laps to go. Can he produce his best form of the season and take the goal? Now the race is on. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us. It is impossible to quantify the excitement at the moment. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on SuperSport. GoTV. Love it. Aria moiri tole ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ni kwivarita Friday muthenya wa muthenya tukoragwo tukinogora uguo tugechanja mura kidogo tukinyita ugeni kiru kiria tu weekend tumingiraga na njira ya thitairo thengi ya kaheho tugagate umuthe tugate nginya jacket ta muheshimiwa no nginya jacket ni gukuonania nyandaro uria gukoragwo gukihanda guku ni biru aigwa kwina urugari okay leke nyengo nengererie mbeca kwitukira *317# mirongo ni mugwajana gatagataga 70 na 1,000 box dakwiro cagure imwe hihi nuyu wa cagura aretwo Martin Karugu namba yake arigetie na 812 Karugu hello we mwega ni kwega we mwena uriku mwana utawara ndakaji tonyite gacai kare te ureka no we rakoda githiite gibarua eni urutaga kiriku no wira wa miako okay eni box wa cagura iriku box ni gucagurite number 4 number 4 ya kuheki ya he 135k no kuigirira ki magana meri great we githirukire mbere sana mbere muno na weekend ino magana meri wari ya 135 eni thank you karibu tugethanirie utawara na mutawari ngumugeithaniri muno na ndimere mathake biu asante karibu kuma ko mwana wa utawara gwe Karugu utawara in Nairobi tucokereria ha nigetha tuinikirerie ndereti na turoka horo igie maybe Mheshimiwa Maura turorania tiri tondu Mheshimiwa negweta horo igie unemployment na iguru muno makiria na nikirona mbeu njithi marona hata kumira Monday makaumira Tuesday makaumira ria gwetanu na magoka na wingi muno makiria tondu kiria maybe mena kio no tuthwiti twa kwendi na kanju ndira mahurukia koguo makona reke let us fight for a better tomorrow ni ate tureka tatongoria mbeu njithi thiini wa county gutigirira ati no tuhote kwa accommodate mbeu njithi ria twi nao Reke njuge counties nĩ twagĩrĩirwo kuongerera mũno ũhoro wa iganda
nigetha anake tumone wira taru ngithii kuria Murang'a ni ukora kwena iganda kuu cirathii cikihinguragwo kwena iganda cia avocado cia iria njuge atiriri no umenye guthii kundu kwari na iganda nyingi na kwina nyingi hingi ta Kiambu Kiambu i mathina maingi muno Kiambu mathina maria koragwo na muno maingi muno ona ni hindi riu turakirora tugakiona hita kurekwo kaundu gavana riu ni Matangi ni aria thukathukia kidogo akeria gwika kaundu no twarora uhoro wa iganda nyingi ni ciahingirwo taru kiganda kiria ki haria Limuru kiraturite na bara ni ragithirire no warora ukona atiriri ni turatiki ihinda inene tugika make decisions riu koguo gakoraga thirikari ni yauma ingi ni yaingira igoka na maundu mangi makarega kurora uhoro wa ati anake no marakura last year mwanake arari na miaka tuge 20 mwaka uyu na 21 na ithu no turagika atia tukarega kurora riri andu ani marakura na noguo maragithie kwanjiria families niguo marabatara mbeca riu urona makiumira makiugaga kabange kwenie ndiramaka ona ndenda gukua tondu riri he has got nothing to lose umuthi umaino ngenjira ati ni guthie demonstrate ni kurithathi nie kwamba guikara nyumba hanini tondu ndina twana ndireka atia ndirarera ni kwamba gwika mathabu makwa nyambe menye atiriri hena maundu nguruzi manini no anake marauga I have got nothing to lose so kabange ke atia ngikua ni twagiriru ni guka kurora horo wa budget itu tugekira ati ni twaruta kigina kia milioni 100 kana 200 he budget itu ya development tukauga mbeca icio gutiri wira ungikuruta okorwo gutiri na mugunda no cigure mugunda this financial year the next financial year tukorwo na milioni icio igana kana milioni 200 ciake factory riu tugakorwo tukempower anake itu na guthondeka iganda na tariu ri Nyandarua ta kwanyu na kwanyu Nyandarua muri magawaru no urakora atiriri waru ici ri ciraremwo igayukana iro ciguku mikawa ya chips na guku na kiria store-ini no gakora atiriri Nyandarua tha ici kwagirwo gukorwo kwina iganda ta 5 cia guthondeka waru na to waru cia guku cia market ya Kenya cia market ya nanja makigetha waru kwina factory nigetha ona arimi aria mararima kundu kuu ri makorwo atiri mamenyaga atiri ithu turi maga na twendagia ona ciagirwo mugunda in fact iguragwo utari uragetha no empower andu a Nyandarua ithu turi aruti iria Kiambu ni iria ungithie kuria Githunguri kuria Limuru koguo the ni iria twina iganda cigana twina fresha na ngwiciria na ndigwiciria twina iganda makiria maithano cia iria koguo ri ithuiri ni turahota ku empower youth aya makamenya atiriri ingiiga ng'ombe ciakwa igiriri ng'ombe icio ciakwa igiriri no cithomithirie ciana no cihere irio na no ngorwo ndi empower ni twagirwo ni gukorwo tukimenya atiriri iria thogora wa iria ri urauma wega tondu iganda citu ri ni iragura iria na bei yagirire na tukameka atia ICT tariu Wangunyu primary school twina facility yakirwo hau ni women rep wa mbere Nyokabi twamwitaga Nyox na facility yo thaici ni dead yari ICT hub ina room ingigwo library ina room kungigwo computers na anake itu mathie kuria maruta wira taru ndigo ici anake mararuta wira na laptop me nyumba tutingi maigira ma laptop ku ati turoka ku tukaiga irio ku cibuthagire ku tugacoka ku nikuo twatwire dumping site na ne facility yakirwo na mamilioni ma mbeca are we empowering our youth aya tareke tugenegetha twinikiria mheshimiwa on the same uria turega na billions iria tu receive agata count ri nete turega ndaigo mheshimiwa kio no to set aside like 200 million to set kiganda giteithie andu thiini wa county na mbeu njiri ni atia tureka and you young leaders nie ngwenda kuga atiriri guseti milioni 200 ona guseti milioni 300 ti enough kira kirabatarania ni goodwill kuma hari iguru the national government. It's true. Number 1, gutiri mundu ngiuma na nja oke ahingure kiganda twambe turanie niki kiratuma iganda ihingwo tuorania kiu ri nikio gikurehe kihonia uratarikiwe cost of production. Okay. Cost of production
cost of production irarehera thina haha umuthi ututhie nawe thitima irarihwo goro bururi witu ri na nikio ndaugaga ni kubataranagia conversation ya andu metikagirite guthikiriria before tuyuritie kana ni nyumba tukuongerera uguo na ndigukiaria muno tondu ndi wa kiamari no nyende turanie ni tugwikate tugie na enough energy tutithie na gukono thistani twake panels tutithie tutege huho kuria guothe rabatara gutegwo bururi tundugie na thitima ni cuke tondu kiria kiriaga iganda nyingi na factories ni thitima tucoke tukorwo tukithondeka magoti ma andu aria maroka kuhingura iganda matige kurihio igoti nene muno tondu ndungikirihia mundu ucio ni ta kumuita wa muita in fact ati nginya ugikahingura kiu kiganda kuhea tu approval we ni uthinire leke tunengerane a good environment, conducive environment kuria andu aria mangihota guka kureha iganda cia guku. I remember hindi Dangote, the richest man in Africa from Nigeria, okire Kenya nendaga kwambiriria kiganda gia guthondeka thimiti ikinyie ciringi 450 kana 350 no ni tondu baburi na iria ingi cina aria godfathers matingietikirire hau tugakorwo tukiruci tutiambire kuona bigger picture. Number 1, kiganda giki kingiahingurirwo kingiandikire andu igana. Number 2, kingiahingurirwo thimiti cituike ni ciagia raithi ni andu aigana mangiahotire kuyakira micii yao. Koguo ni andu ni mabundi maigana mangiandikirwo gwaka nyumba cia mahiga. Tukinye turanie atiriri bururi witu wa Kenya tugwika atia taru Nyandarua umuthi uyu ri kuri ona itonga nyingi iria iriria guka kuhingura sugar beet ni iria kawega Nyandarua no ni mumera no na nginya ona kiganda kuhinguka peke yake kirathie uguo ta mundu murwaru gitumi niki tondu thitima iria iretara ni nyingi muno magoti maria mundu ucio aretio ona ndajite guthondeka faida ni maingi muno ritugubatara leadership kuma na iguru yurania atiriri nigetha tuhote gukorwo tugithondeka miekeri Nyandarua tha ici tungirwo tugure mugunda wa eka igana rimwe ri hauke gitonga kiumite Ruraya Germany kana America ri gie gwaka factory ri na gitambe gitarikitie gwaka gitikurihio kindu tondu gitigire kindu kirakiingiria ri kirikia gwaka kiganda giki thitima irarihio wega ri gicoke kiro warikia kwandika andu wira ri mwaka umwe ri after 1 year wamba kwanjiria wajokia ngarama yaku kwanjia kuriha igoti na riri kurago u my friend miakire tungihingura bururi uyu ni minene muno no ni mingi muno no turaga ki tondu mundu akirandi tu Kenya okorwo ndigukorwo ndi partner ndukuruta wira ukirikia kuingira uguo KRA irokaga gwaku utakite nginya gate na ni turenda guthondeka environment iria gituma andu itumone matingiona mawira reke ndimwite muthenya ungi tucirange ni tondu tucio ndaigua no tuthiathie na mathaa makwa ni mainikiriria mweshima Mwaura ngone ndagika imwe utirie thengio muno Maina ni tondu ona wa ukinjita ukihe kamwe kau no ngirikiriria ni ngwenda kuga atiriri ithui andu akirima ni twagirwo ni kwimenyerera muno siasa citu uri irathie tondu ni kwenina turenina na njuge atiriri ni turehere irio thiini wa cabinet turehererio presidential material witagwo Kidiki ni turehere irio guku urira aragibuturwo wira ri ni kuurania atiriri ona mathabu maitu ma haria gabere ma andu aria turamurikite no turathi tugikaga atia ni nguria aikari a kirima ndimere atiriri manyitirire our deputy president Rigathi wa Gachagua tondu nowe utigitwo ru thirikari-ini thaici giti kinene kuria iguru ati tungimurika uhoro wa gukorwo agitutongoria turi andu akirima undu uria ungi wa mwico ni gwira kuga atiriri aikari a Ndenderu gwakwa kuria maheire kura ni gwira kumacokeria ngatho tondu na tiga neo maheire kura ndingirico ino ingiukite haha ndi raia no njukite ndi mweciwa ni tondu wa gitio kia andu a Ndenderu ni ndamacokeria ngatho muno ni tondu wa guthura na ndimere maundu maria tureka nao na uria turaruta wira ona njikarite haha thi ni ndoya thimu no ona Maina ngioya thimu na ni ndandika message njikarite haha ni ndirahurwo ni director wa barabara witagwo Kamau muthuri witagwo Kamau ni urahurira thimu na material na matinga megwakwa ni wira mararuta wa gwaka barabara riu ni ndiramenya he kaundu arenda kunjuria na njuge ndauma haha ni ngumuhurira thimu nigetha amenye uria arenda no ni turamakira barabara na twanjiriirie barabara ya Kagongo tucoke tuthie Kihara tuthie Mahindi tucoke tuthie Ndenderu turikiririe o kuria Gatwikira o turia ndameri ni ngumakira barabara wira ucio niguo turaruta na county na governor wa Matangi ni turarikirie ICD ya Ndenderu na turarikirie ICD ya Wangunyu
riu ni turaka ECD ya kora gwitagwo Kehara primary na ni tugwaka Gacarage primary thibitari itu ni kurufo ya milioni 50 thoko ya national no iragithii na mbere no irakwo na kuria TVET kuria ndarumagerio contractor ambathite muno ona umuthi ni ikuthie site kwirorera tondu ndikiri na kihoto ni kwa kwanja na no muhaka ngithi ngirore kana anake andenderu kana ni mahetwo wira kana ni mararuta wira ku ndimacokerie ngatho muno ndimendete muno na ni thengio muno ni tondu wa kamweke kau no muno makiria mheshimiwa ba tukinikiriria nie ngwenda kwira andu agwitu especially tondu ndiramenya andu aingi ni maranjirorera mwanake murata witagwo Devia wa Soro murata wakwa witagwo Karanja ruta wira wa indo wa electrician ndina andu aingi muno maranjirorera ngwenda kumwira ni thengio korwo ndatua gutariria maundu maria njikite ndiramenya ni maingi muno na nie ni njugite rimwe ni turiaga kwaria muno no ni wega turore andu aitu kana ni marona uguo twikite itura ria gwakwa rita ria mwico monete mai na itebo thaa icio uguo mai ni makinyu na makiria ma mothe thutha wa wiki igiri iroka kana ithatu njeterire tu kindu gitagwo procurement ireke gwiko ndimenjere borehole na ndimathondekere itangi barabara iturite nginya guku kwanyu itagwo ya gacuha i ngumo ta ndego andu ndathondekire gacuha kau na standard ate nginya mwana urakuma no aringe na mundu athie rorere ona no hau kianda niho ndirakandarasi na ina budget Dr. Kiarie Badirisha niramiheire 15 million na aria gona ni mugunda riu thaistora purchase na within 1 week or 2 weeks from now tuko tugitema barabara kuma Njura ikinya gacuha koguo nie ndi mukenu ni uria tuhotete kuruta wira na njiri andu agwitu amukira ingatho ciakwa ta mutongoria wanyu mwanjirire ni mukundera ndera ithuike mutongoria mwega orona ni uguo murandera nduragia maruo muthenya ngera ngai anyongerere ugi nigetha ndikana mutongoria ndi mukingu nigetha ona inywe nda mutongoria ngatigira bururi itu ni wagirira tondu ria andu itu mwakena na ni ndimere macindano ni magoka na hinda ria macindano ringi gakinya andu ni gucindana macindanaga na wendo no gutire bara na njire nginya atongoria cio mahiku ndukandaigue thithi kana wona mundu ta perform kana ta areka wega ikarania iwega na ngirikia njuge he mũbango president akoragwo naguo wa ICT no mũbango ũcio finally nĩ ũkaga gũ succeed na ũkaga gũ succeed tondũ mũtongoria arauga atĩrĩrĩ thiĩ mũnyitanĩre na MCA yanyu mwethe kũrĩa hub icio ingĩigwo kana the IT hub ingĩigwo no mũmbunge angĩkinya basi ndari ndangĩenda kuona MCA tondũ hinya aramwĩtigĩra tondũ arenda wethe no ndaramenya ithuĩ rĩngĩ twĩna facility ingĩigwo computer irĩkũ nĩ wega tũrute wĩra ithuothe na ũnyitanĩri twendane tondu gutire hindi mundu umwe angihota wira uyu God bless you Kameme ni kunjitaga na ni ndimwenda muno na muri abata ni mutumite menyekane bũrũri na makiria mothe andu aitu makona hindi mwenda riragĩria ukaiganira TV-ini koguo ndengenaga mwanja thank you asante sana no wega ndacokia ngatho ni tondu wa mathaa macio twacira no tuguthii na mbere gukiaraniria mwecimuga mundu umwe ti mbogo na nikio nake nonsense ndimunengererie mwaro nigetha nake tumenya niki agituhaririria muthenya wa muthenya ari kwifarita Friday ni tumenyaga ni muthenya wa kwiyunanga ni muthenya wa makinya ni muthenya wa twarava ndiramenya kwanyu na haria ukiri wivangite na njira ihana atia oho no nioka ni agukunengereria mbeca kwitukira *317 hash *317 hash ogwikira gatakati ga ciringi 70 nginya ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithano no ihotanire nginya ngiri 500 gutukira *317 hash ikira gatakati ga ciringi 70 nginya ngiri imwe box ni imwe hari ithano wihotanire nginya ngiri 500 ciathie utawara cia gukorwo ciguka gwaku thiini wa ikereka riri twaingira thiini wa koguo mugena weekend njega kirathimo tucemane muthenya wa Jumatatu kwa hinya wa Mwathani amuikarie na amumenyerere na mukenerere weekend yanyu kira ikanya mukamata ni tondu wa heho ni turakuvatara tani ndirakuvatara we niwe mdosi ungigethi ngikirihwo no ngai njega muthenya wa kirathimo DJ Racy.
DJ Racy 2